kuma o kiroko nginyagia riũa rĩgĩthũa. Kayole gũtindĩte nditimũno cia maabitha a borithi na mũingĩ, o mũndũ kagũrũ ndeithia. Ndathũkanĩrio cia mĩcinga na waki wa mataĩri barabara-inĩ ciathamaka rĩera-inĩ rĩa itũra, tũrĩa nĩ mĩmoya mweke wa gũbora onjoria, mũingĩ wa hurunjũka, nao borithi magwa kĩharo-inĩ kwĩtana na ekwĩrwo angahĩha. Si tujafurahia sana juu watu hapa wameibiwa mbaya mbovu bana, hata si yenyewe by the way tumelalamika sana. Kila mtu alikuwa anatolewa kwa nduthi bana. Leo kuna biashara tumeweza fanya, hata kufungua, ukijaribu kufungua kidogo ndio huyu amejaribu vitu zake, hata yuko atarudi afaint hata. Kũragwo kwa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 38 na mwĩrĩ wake kũrĩkia kuonekana ũrĩ na nguraro nĩkuo gũcũngĩrĩirie haranio cia mũingĩ na borithi, gũkĩrĩkana aroragirwo nĩ maabitha a borithi kumana na kwagarara watho wa curfew ira thaa 4 cia ũtukũ. So far we have not been able to establish the cause, but we have consulted with the sub-county committee and with an agreement that we are going to make sure that investigations are done to find out what caused the death of this gentleman. Kasi za watu wanapora tu mchana, mapolisi pia wamechelewa kufika, kama wanakuja kama kila kitu chaporwa. Maabitha a borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ na matindĩte mũriũngũ kwĩtana na nyanake iria irekereirie marũrũ mao na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Kamishna wa Nairobi Flora Muoroa akiuga mwĩrĩ wa John Kĩirũ wonekanĩte mũkĩra-inĩ wa barabara na ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩake ũrĩ moko-inĩ ma borithi. Criminals have taken advantage of the situation. There's many of them who have been looting some shops, and I would like to send a warning to criminals who want to take advantage of this situation that we are going to deal with them very, very firmly. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.